Kwa ihinda iraihu arimi a waru makoretwo makigurirwo waru ciao na makonia ta maya maria makoretwo makimatetia makiuga ni maramahinyiriria. No kumanagia na riu uhoro uyu ni ukinyite muthia kurumirira kurugurio kwa mawatho meru megie waru ma mwaka wa 2019. Arimi riu marendagia waru wao na makonia ma kilo 50. Na kuma umuthi turauga ngonia ya waru ndigucoka kwendio mucove uri urendagio no nginya igiriro ratiri iguru ni rendagio na kilo 50. Na atiri mundu no mwagiru ni kwendia kana kugura waru na ngonia itathimitwo ya kilo 50. Hamwe na uria waru ifatie kuohwo, watho uyu ni wendekithĩtie arimi na endia a waru kwiyandĩkithia na thirikari cia county niguo kweheria uhoro wa turia nime. Twa protect murimi na waru akorwo ni iragurwo taru irere inene yareragwo turakugura ikonia ria waru ciringi 3000. No ikonia ria aragura ndaramenya kana ni kilo 100 kana ni kilo 200. Reke murimi amenye ndendia kilo ciakwa 50 becha ici. Ni tugukorwo tukiona benefits in terms ya maundu mothe tondu andu othe nginya ni matuika registered, mundu othe urawakine value chain niga tukamenyaga ng'anie hana ongo ni handu ni tukugia na aggregation centers over time nigetha tuhote kwenderia waru hitu. Undu ungi uria thirikari irorete gwikirira ni kuona arimi ni marikoragwo na thito iria ingi mahotithia kuiga waru wao uteguthuka na mageterera riria mathogora memega thoko-ini niguo makahota kwendia. Tukiri na cold storages nyingi tunini twarimi na turageria tukureplicate nigetha arimi mahote kuiga waru ciao ta tani 40, tani 50, tani 60 cia waru na ni makota kuiga waru ciao nginya ta mieri 6 itaguthuka. Waru niguo wa keri hari irio iria iriagwo muno guku bururi-ini na kurumirira kurugurio kwa mawatho maya ma muthenya wa umuthi ni marerigĩrĩrwo guteithĩrĩria hanene hari kugaciria urimi uyu. Ngiribotera Inooro TV, Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.